Njoroge nĩngũkorwo ngĩmũtongoria na rwĩmbo rwa kwambĩrĩria kuma namba 72 Ngai rwakwa nĩngenaga.
ciugo cia gũtongoria nĩ ibatero igĩrĩ. Ibatero wa kerĩ ĩmwe Kamwari ka 21, 2 Peter 1:21, 1 Peter. Tũndũrĩ mohoro marĩa manaragĩrio gũtirĩ ũrĩa oka ona rĩna nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ mararĩrie ũhoro umĩtwe kwĩ Ngai mataritwo nĩ Roho Mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Arorokero acio ngĩmwĩre at least welcome to the house of the Lord. No mwĩre na Gĩkũyũ. Twĩ service ya Gĩkũyũ. Mwĩre na Gĩkũyũ. Na ndĩenda tũine ta ayuthi a meha mbere. Ihoko na nyuĩ nĩ mũkũina. Upatie makofi. Ukiwa umechangamka. Mothe turavie na dance move iria tureka. Aguo nyone ũgĩka ũrĩa niĩ ndĩreka. Ndirona na ũrĩa niĩ ndĩraina. Na kũrathiĩ atĩa? Ndiriambia kũina kinya hĩndĩ ndĩrona mũrĩina. Wait a
Wabanario,
hinya wake tiga no gokinyetie haha ndũngĩrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ nĩma gũtirĩ rĩtwa rĩhana ta rĩake gũtirĩ we hinya ta wake ndahana mũndũ wa thĩ ndangĩgũtirika ndangĩnogio nĩwe ona arĩa angĩ mangĩnogio nĩwe kana magũthengerere we ndahana mũndũ
aninge amuthingu nitukambe-ini ciaku tugacokia ngatho tondu nituikite wega Ngai Jehova, tugacokia ngatho tondu wi mwega Ngai, nitukuonete Ngai gwika maundu manene thiini wa miturire itu Jehova, tugacokia ngatho tondu wi muthingu, we ni wagiriire kwambarario kunyihirwo Jehova, ngumo ciothe ni ciaku Ngai, ni wicindeire giti giaku giti kia unene Jehova, tugakwambararia Ngai, no we Ngai witu Jehova tugakugoca Jehova, amukira ngumo ciothe Ngai, ugoci wothe ni waku Ngai kuma ngoro-ini citu Jehova, tukenyihia mbei-ini ciaku Ngai, tugikugoca Ngai, tukiuga Ngai we niwe wagiriire Jehova. Thank you Ngai tondu wa maria wikite thiini wa micii itu, family citu Ngai, ona maisha maitu ene Jehova tugacokia Ngai. Ni thank you Ngai tondu wa kwirutira Ngai, ukiana muru waku wa mumwe agikwa mutharabaini tondu witu Jehova, agikwa Jehova akigerera maritu Ngai, nigetha ithu turi othe Jehova tukona moyo utagathira Jehova. Ni thank you Jehova ni maria wagereire ni tondu witu Ngai, ati ithu Jehova Ngai turi ciana ciaku Ngai, baba ni utuhe ni ugite Ngai ni utugire handu Ngai. Thank you Jehova Ngai, ati umuthi Ngai twi ciana ciaku Ngai, utwendete na ma Jehova, nitukuonete thiini wa miturire itu Jehova, tugacokia ngatho nitukuonete Jehova, kuma Januari Jehova nginya tukinyite nituonete guoko gwaku Ngai, family citu ni ciruire Ngai, kanitha witu ni ukoretwo hamwe nao Ngai, ni tugereire maritu Jehova, ona nituonete guoko gwaku Ngai, kwi aria mangirendire kuona muthenya wa umuthi Jehova matinaona Ngai, ni ukoretwo na ithuĩ Ngai, ni tuete reasons nyingi cia gukambe-ini ciaku nigetha tukugoce Jehova, tugakwambararia tukauga Ngai wimwa ni wagiriire Jehova. Ni thank you Ngai ni tondu ni tuete family citu Ngai, tugacihoera baba tugetia hinya waku umanite na kuria Ngai, irikana family ici Jehova, ticerere Ngai ugecerere ingi Jehova ri we uheanaga Ngai finances Ngai heana kwi family ici Ngai, we uheanaga thayo Ngai heana kwi family ici Jehova, we ukoraga kuria kwina family ici sina ngui baba mahe thayo Jehova Ngai, kuria mena thina Ngai wa haro na ngui na kä ciothe Ngai maririkane Jehova, tugakwĩra baba ũririkane aciari itu Jehova, we ũheanaga mbeca mahe favor baba, we ũheanaga favor mahe Jehova, we ũheanaga promotion mahe Ngai, nigetha mendee gũtusupport arĩa atigarĩte Jehova, tugacokia ngatho tondũ nĩũtwĩte support you to support you ni aciari aitu baba, tugakorwo magitire marathime Jehova Ngai, ririkana ona yuthi Jehova tukigerera maritu Jehova kwa hamwe na ithuĩ Ngai, ririkana ya marĩ kanitha-inĩ waku Jehova, mahithe thakame-inĩ yaku Ngai matikore Jehova ri, aya morĩte Ngai maririkane macokie Ngai baba. Nĩ thengiũ tondũ wa gũtũtua remnants of your kingdom Jehova, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũgũka kũhũrana mbara citũ cia kĩroho ona ici cia mwĩrĩ Jehova, nĩ thengiũ tondũ wĩ Ngai mũtugi, Ngai wa kwambarario Ngai, nĩ thengiũ tondũ nĩ tuhete kanitha mwega Ngai, nĩ thengiũ tondũ nĩ watongoria ũtũhete Ngai maririkane kuma obici ĩrĩa nene nginya ĩrĩa nini Jehova, maririkane no marathime Ngai makĩruta wĩra waku Ngai, marute kũringana na ũrĩa wathĩte Jehova, baba ko hamwe na ithuĩ, twehere mehia maitũ marĩa tũgĩkorwo twĩhĩtie Jehova, tũgakwĩra baba tũtue ciana tutue andu erũ Ngai, nigetha tũhote kũruta wĩra waku Ngai, ririkana character citũ, behavior citũ Ngai citaragũkenia Ngai, change it Father, tukorwo kũringana na wĩra na wendi waku Ngai, ririkana bũrũri witũ Ngai, o ta ũrĩa waririkania ciana cia Isiraeli Ngai, tũririkane Ngai, watemire njĩra iria-inĩ tũtemere baba, bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ Jehova, no nĩtũĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũĩ na nĩ waigua mahoya maitũ Jehova, we wakorirwo na hamwe na wenda mageraga maũndũ maritũ Jehova, nĩ ũkũgera na ithuĩ Jehova, nĩ tũkuona utheri Jehova at the end of the tunnel, because God we hamwe na ithuĩ Jehova, tũririkane Jehova wiki ĩno mbere-inĩ tũ baba tũmĩhe mbei ciaku Ngai, ũkĩrwo ũtũririkane baba, ũtũrathime kuma Monday nginya Sunday Ngai, tũririkane baba no hamwe na ithuĩ, twakũhe ũthiĩ mbere-inĩ itũ baba no tũharĩrie mĩthenya ũyũ Jehova, tũkahoya baba ũririkane arĩa me njera-inĩ, arĩa me the widows, Father Lord, the orphans, the sick, Father Lord. The Lord, you may visit them today, Jehovah Lord. We seek your power in our lives, oh God. The Lord, you shall meet us at the point of our needs, Jehovah Lord. Thank you, God, because you know us, each and every person, oh God. The Lord, you shall visit us, oh God, and you shall do wonders in our lives, oh God.
Those hearts that, Lord, are with pain, oh God, anguish, oh God, those that have lost hope, Father Lord, may you give them hope, Father Lord. Father Lord, may you come and fight for us, oh God. We seek your presence in our lives, oh Father Lord. We declare, Lord, that we shall serve you only, Jehovah Lord. Tukawa kwa hamona hivi fafa. Service ino gai, tome benisha kugai. Tukia beria kwa hamona hivi ginya kere. Meko gomonisha. In Jesus Christ gago. Ide ito igoro. Weka gũkũ o ta ũrĩa weka gũkũ igũrũ, tũhe mũthithũ cia tũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhĩtwagia arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Tana guoko rũgama wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira no wendo waku nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega kũigua mawĩini na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo tunaimba wimbo kutoka kitabu cha Joshua chapter 24, the whole of chapter 24, but we're focusing on yes. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Aamori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. Na rĩrĩ, ha ũhoro wakwa nĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. So our song is from that specific verse. Karibuni.
Thank you muno kwaya na grupu ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ĩgũkorwo ĩ yuthi. Nadhani Agosho, kuja hapa mbele youth tafadhali. Hata wako nje tafadhali. Griffin, nitia wako nje tafadhali. Let us appreciate them as they come forward. Let's make space, free space. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mwengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mwengine sijui ila hili Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. cheza kidogo. Nimeomba mengi, umenitibu moja, ni umetutendea wengi. Mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila natambua yale umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu,
na kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu na kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu na kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. cheza twende. Bwana nimerudi tena, Yesu na kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Asanteni sana. Thegio yuthi murathimo muno. Iga riu ringi riukorwo ri Jackie. Jackie Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Wanjirũ wa Thuku, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, kuona ti hinya kana ũhoti wakwa, ngamwĩra makĩria nĩ wega arogocwo. Ngũtũũra ngũinagĩra, ngũtũũra ngũgocaga, nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene, nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene. Ngũtũũra ngũinagĩra, ngũtũũra ngũgocaga, nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene, nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene. Wombire na nduombirwo, wĩ mũnene wa ita, gũtirĩ ũngĩ tawe, niĩ nĩngwendete na ndigatiga, niĩ nĩngwendete na ndigatiga. Ngũtũũra ngũinagĩra,
Jackie thank you muno kurathima na rwimbo na Ngai ro kurathima ida riu riengi witekio wa atumwo na koera ciana na ni Elder Jane Wakibuya Wakibia Wakibia. Sam asanti tuma appreciate to appreciate Jackie wega ni rwimbo rwina ona youth aitu othe they had a lot of energy na choir all the presentations youth ni mureka wega ni muratutongoria wega na Gikuyu. Practice makes perfect. Next time you'll be better than you are now, okay? Yes, muigwa me encouraged ni wega muno mundu kumenya language yake na language iranagwo through a lot of practice, so we appreciate you ni mureka wega. Ritwa ni Jane Wakibia na ni nyendete mwathani undu wa kuhonokia mahinda maya ni gwita ciana aria nini muno o nginya grade 6 wale wadogo sana up to grade 6 tukuje hapa mbele. Watoto, praise the Lord. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kuga wĩtĩkio, but before tufike hapo nĩ ngwenda kũmenya ka kwĩna mũndũ wĩna memory verse. Kuna mtu good. Mwathani agocwo aige marĩtwa makwa nĩ Abigail Wanjiru na memory verse John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son, but whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Tũrĩa Abigail he nĩ ageria muno kwĩna mũndũ na rwĩmbo rwĩmbo good. Hello. Roman. Roman. Brother had many sons, so Father Abraham, I am one of them, I so are you, so let us praise the Lord. Father Abraham had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Amen. To appreciate our watoto na tusimame getha tuge wĩtĩkio. No Gikuyu ciana. Okay, we are learning. Nĩ tuge wĩtĩkio kanitha nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe we mwene hinya wothe
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, narĩo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Sasa watoto tunaomba, tunataka kupiga magoti, pigeni magoti tuombe na mnyamaze, msipige makelele. Mtu akiomba anaweka mikono aje? Yes. Tuweke mikono pamoja tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega, tũgĩkwambararia tũgĩkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mũtugi. Tũgũcokia ngatho Mwathani ũndũ wa mũthenya mwega ũtũheire. Baba, nĩ thengio na nĩ gũtũhotithia gũka nyũmba yaku theru. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana ici aya me mbere itũ Mwathani. Baba, niwe ũheanaga ciana Ngai, it is their inheritance, O Jehovah God. Ciana ici nĩ ciaku Mwathani, no kũheana ũheanĩte kũrĩ aciari makũrerere Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani tũramaiga mbere-inĩ yaku Ngai, tũkaririkana aciari ao Mwathani, tũkahoya Ngai witũ ũngĩtuĩka wa kũmateithia na kũmaprovidera Mwathani, that they may never lack, O dear God, na nĩgetha makagĩaga na njiganu cia gũteithia ciana ici, kũrĩha school fees, kũmahe irio na maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara Mwathani. Nĩtũĩ nĩ maũndũ maingĩ Ngai, na nĩtũramenya economy ya bũrũri nĩ thiĩte thĩ, biacara igathũka, mawĩra magathũka Ngai, but you remain God, you remain our provider. Mwathani, nĩkĩo Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrarekereria ciana ici moko-inĩ maku mega Ngai witũ, tũkiuga ũtuĩke wa kũmaririkana, ona makũre marĩ andũ mamenyanĩte nawe Mwathani, makwendete Ngai, na tondũ baba kiugo gĩaku kiugaga atĩ you train a child the way they should go, marerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matikauma nyũmba-inĩ yaku, they will never depart from it. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwega Ngai, twaririkana arimũ ao Mwathani Ngai witũ arĩa makoragwo nao with a lot of commitment, kũmathomithia Mwathani na nĩgetha mamenye kiugo gĩaku na makũre Mwathani makũmenyete Ngai. Ririkana arimũ acio othe Mwathani, na ũtuĩke wa kũmamit mabatara mao mothe Ngai nĩ ũmoĩ, desire cia ngoro ciao Mwathani nĩ ũciũĩ, tuĩka wa kũmahingĩria Ngai witũ ũrĩa wothe merirĩirie. Nĩtũgũcokia ngatho Baba tũkĩririkana atĩ ona kũrĩ ciana ingĩ Mwathani itarĩ na gĩa kũrĩa, twĩna ciana cia ndigwa itarĩ mũndũ wa gũcimenyerera, no othe Mwathani nĩ ciana ciaku, tuĩka wa kũmaririkana Ngai witũ na njĩra ya mwanya. Tukaririkana ciana ingĩ arĩa me mabũrũri mena mbara Mwathani, they are suffering, na they are just innocent, O God. Mwathani, tuĩka wa kũmaririkana onao Ngai witũ, na nĩgetha Mwathani onao makũre ona makĩmenyaga atĩ Ngai witũ nĩwe mũhonokia wao. Nĩtwacokia ngatho ona magĩthiĩ irathi-inĩ ciao korwo hamwe nao, matuĩke a kũ understand maũndũ marĩa mothe megũthomithio Ngai witũ. Thengio Ngai, nĩtwahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Sahi twende kwa classes zetu, twende kwa classes. As they go, magĩthiĩ nĩngwenda kũria arĩa twĩna wa junior school. Junior school nĩ grade 7, grade 8 and grade 9. Junior school, kujeni tuombe. Junior school naona wengine wamesimama, tuwapigie makofi wakija. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyinyi kuna mtu hapo na memory verse? Naona kama uko
nayo. Uko nayo? Wimbo? Nani angetaka kutuambia kitu? Okay, next time tutawaombea. Tunajua mnafanya vizuri huko shule na tunawatakia mazuri, okay? And we thank God. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wa inyue. Mnasikia Kikuyu, si ndio? Turacokeria Ngai ngatho ni undu wa inyue, hau Ngai amukinyetie. You can remember when you are so small. Kama wale walikuwa hapa, hao wadogo, mlikuwa hiyo age, mkaenda church, mkaenda grade 1, mkaanzia preschool, mkaenda grade 1 hivyo hivyo, na sasa mko grade, wengine wako grade 9, si ni kweli? So tumeona mkono wa Mungu. Yes, na tunaomba mazuri. Kuna wale watafanya mtihani wa grade 9 waende senior school. Nani atafanya grade 9 this year? Nani? Tuko na mmoja hapo. Na wewe? Wao wataenda senior school. Sasa mtakuwa watu wa senior school. Na tunashukuru Mungu kwa hayo. Tumeona amewatendea mazuri. Sasa tutapiga magoti pia ndio tuombe, tukikumbuka hata wao wako na mtihani. Baba, orege nituka mbere-inĩ yaku mathaa-inĩ maya Jehova, tukiambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai, tugicokia ngatho nĩ ũndũ wa aya Mwathani Ngai witũ me grade me junior school. Mwathani nĩ wamakinyĩtie hau. You have been with them, dear Lord. You have guided them. Nĩ twĩ kũrĩ maciaranĩirwo nao Mwathani, na nĩ morĩte magathiĩ maũndũ-inĩ matarĩ magĩrĩru Ngai. This is a very critical moment for them. Mahinda marageria kwĩmenya, having self-awareness, self-identity, they are seeking for it. Na Mwathani nĩ tũkwenda kũmaiga mbere-inĩ yaku. Nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ arĩa matwaranĩte nawe matirĩ hĩndĩ makora. Ciana ici Mwathani Ngai witũ twakũria, arĩa Mwathani Ngai witũ mena kĩgeranio mwaka ũyũ grade 9 magũthiĩ senior school, that Mwathani ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmahe Ngai, na nĩgetha igeranio icio Mwathani ciĩ mbere yao nĩ megũtuĩka a kũhĩtũka na gũthiĩ mathukuru mega o ũrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie Mwathani. Na wacio angĩ me grade 7, grade 8, ona Mwathani twaranaga nao, magitĩre Mwathani kuma kũrĩ mĩtego ya Saitani Ngai. May they never get lost to the snares of the evil one. No makũre Mwathani makwendete, makiendaga gũgũseek ona gũkũmenya mũno makĩria. Thengiũ Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wao, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao. Mwathani thiĩ na mbere na kũmaprovidera, thiĩ na mbere na kũmahe kĩrĩa gĩothe marabatara, na nĩgetha these young people will grow up, Jehovah God, being provided for in the right way, O God. Twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Wish you well. Yes, thank you. Twina youth, our youth, that's your matter in the with a lot of energy. I want to call upon our youth. Moke aho now to ma present mbere ya Ngai. Twakena nĩ ũrĩa matũinĩra wega with a lot of energy. We appreciate you. As they come, let's appreciate them as they come. See, they are still coming. Appreciate them more. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũrakena nĩ ũguo mũrageria, mũrang'ang'ana na Gĩkũyũ nĩ mũkũmenya, githĩ tiguo? It is very, very good to know your language and be proud of it. So we are happy that nĩ mũdecidire nĩ mũgũtongoria na Gĩkũyũ, especially mũtongoria witũ Sam nĩ ũrageria. So we appreciate you, and especially seeing tukiona ũrĩa mwokire na ũingĩ kanitha, tutirateki ũndũ ũcio raithi, nĩ kwĩrutĩra na kwenda gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na ihoya ritũ nĩ mũkũre mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Okay? Kwa Ngai gũtirĩ hathara. Kwa Ngai gũtirĩ kĩ? Hathara no maũndũ mega. Na nĩkĩo nĩ tũramwĩrĩra maũndũ mega rũcinĩ rwega, tukĩmũhoera Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ.
I think we can also kneel, isn't it? Tuturerie Ngai munene maru. Yeah, tuhoe. Mwathani o rĩngĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai nĩ tondũ twĩndunogaga Baba. Tuoka mbere-inĩ yaku Baba gũkwĩra wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha Mwathani. Mbere itũ Mwathani twĩna yuthi aitũ Jehova mwega, tugacokia ngatho nĩ kuona kũrĩa marutĩte Mwathani. Kuma rĩrĩa maciarirwo Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe nao, ũkĩmagitĩra mĩrimũ ĩrĩa nyitaga ciana Mwathani, ũkĩmatwara thukuru nasarĩ magĩthiĩ ũguo grade 1 othe wĩ Mwathani Jehova mwega. Amwe nĩ marĩkĩtie ma universities Mwathani, arĩa angĩ me college, arĩa nginya me mathukuru maybe high school, dear Lord. Mwathani ũndũ ũcio nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ waguo Ngai witũ, nĩ tondũ it has taken your hand. Mwathani nĩ guoko gwaku kũmakinyĩtie haha Baba. Tugacokia ngatho tondũ nĩ ciana citũ Mwathani na nĩ ũmendete Ngai. Mahinda-inĩ maya Baba tũkaririkana o ũmwe wao Mwathani kũrĩ maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake, kũrĩ maũndũ marĩa erirĩirie Mwathani maririkane at their points of need. Father, remember them in a big and special way, Father. Arĩa marĩkĩtie universities maretha mawĩra Mwathani, indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na nĩkĩo Mwathani tũkũma present mbere-inĩ yaku Ngai, tukiuga arĩa Mwathani maretha mawĩra Ngai witũ rĩ, nĩ ũkũmahe mawĩra mega Ngai, nĩ ũkũmahe mawĩra mega Baba, na nĩgetha Ngai witũ mamenyage atĩ Baba niwe it has taken your heart, dear Lord. Nĩ tũtirĩ kũmakania atĩ gũtirĩ na employment Mwathani, no nĩ tũĩ arĩa Ngai witũ wĩthuurĩire nĩ ũmarathimaga, na nĩkĩo Mwathani tũroka na wĩtĩkio tukiuga ciana citũ nĩ ũgũcirathima. Arĩa nao me universities na colleges mateithie Mwathani marĩkie mathomo mao Ngai witũ. We know there are so many interruptions na kũu nja Mwathani, maũndũ maingĩ magũtũma amwe makorĩra na kũu Ngai witũ makaremwo nĩ kũrĩkia gĩthomo. No aya Mwathani tũradeclare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mekũrĩkia gĩthomo kĩao, nĩ mekũgraduate na nĩ tũrĩ celebrate graduations ciao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa nao mangĩkorwo nĩ candidates onao maririkane Baba. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ona tũkĩambĩrĩria wiki njerũ Ngai nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũkũriricira irathimo ciaku Ngai harĩ ayuthi aitũ Mwathani Ngai witũ. Noguo merirĩirie gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova. Tuĩka wa kũmaririkana na matikanaume wega-inĩ waku. Twacokia ngatho twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Thank you. God bless you. Thengiũ mũno Elda kũtũtongoria ũguo. Ũrĩa mwaigua kwa Ngai gũtirĩ hathara, tiguo? Na ihinda rĩu rĩngĩ gũkorwo rwĩ kwanĩrĩra maũndũ na rĩkwo SEC secretary. Thengiũ mũno mũrĩaga kanitha. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaũra Gĩcũhĩ na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na ndĩrathiĩ na mbere ngĩmũgocaga na gĩkanagĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa arathiĩ na mbere akĩnjerũhagĩria o hingo o hingo. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau ũrĩa nĩ tũĩ wega atĩ arathiĩte rũtha rwake rwa mwaka, ndĩmũkaribishe inyuothe service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ. Thank you. Nĩngũmũkaribisha inyuothe service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ, inyuĩ mwĩ gũkũ kanitha-inĩ na arĩa me hamwe na ithuĩ magĩtwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ. Njuge karibu sana, nĩtũmwendete na tũgakorwo tũgĩgoca Ngai mũno nĩ ũndũ wanyu. Tuthiĩ na mbere na
gũthathaiya Ngai tũrĩ o hamwe. Nĩngwenda kũũria kana no tũkorwo na mũgeni. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, ũrũgame nĩguo tũhote gũkuona. Ĩĩ twĩna mũgeni, twĩna ageni. Thengiũ mũno, karibu sana. Kwaya, karibisha wageni. Thank you mũno kwaya. Ageni aitũ, karibu sana. Tũkũhewa thutha wa gĩthomo mũtikae kwamba kũinũka. Ushers acio nĩmekũmuonia harĩa mũngĩthiĩ keheri-inĩ nĩguo na ithuĩ tũhote kũmũtuga na mũgĩe na kahinda ga kũgeithia amwe a elders aitũ. Karibu sana. Nĩngwenda kũmũririkania order ya service itu. First service rĩu ĩranjĩrĩria thaa igĩrĩ nginya thaa inya na ndagĩka 15. Nayo service ĩno ya Gĩkũyũ ĩgacoka nĩguo ĩkanjĩrĩria thaa inya na nuthu nginya thaa thita na nuthu. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ youth. Mwakiona youth itũ mena energy biũ, nĩo megũtongoragia rũcinĩ na no maratongoria rĩu. Koguo deacons arĩa me duty nĩ deacons othe. Angĩkorwo wĩ deacon wĩ gũkũ, no that you are on duty, na nĩ megũkorwo magĩteithania na a youth wĩra-inĩ ũcio, na especially representative a district youth district representatives. Mwerutire nĩguo tũhote gũtungata Mwathani twĩ hamwe. Rĩu kiumia kĩrĩa kĩroka nĩ tũgũcenjia hanini matangatho ũrĩa twĩkaga, na nĩngwenda mũthikĩrĩrie tondũ tũrĩtangatha kiumia kĩrĩa kĩroka na kĩu kĩngĩ nĩguo andũ makagĩa na kahinda kega ga kũhoera ũhoro ũcio na nginya kwĩharĩrĩria. Koguo Sunday ĩrĩa ĩroka ĩgakorwo ya tarĩki 14 mweri ũyũ wa kenda, tũgatongorio nĩ TE, Theological Education by Extension. Gĩthomo ciothe cierĩ, first and second service. Nao deacons othe magakorwo me on duty. Then kiumia kĩrĩa gĩgacoka Sunday ĩgakorwo ya 21st, gĩgakorwo kiumia kĩa nendeni na tũgatongorio nĩ evangelism. Ithomo ciothe cierĩ, first and second service. Nĩtũrathiĩ na mbere tũkĩmahoyagĩra nĩguo Ngai amateithie na amarathime makĩharĩria kũmũtungatĩra. Kuma gwĩ parish nĩ tũraririkanio atĩ twĩ mweri-inĩ wa ithurano. Mweri-inĩ ũyũ wa kenda nĩguo wa ithurano, tondũ nĩguo mweri wa mũico wa mwaka wa kanitha, na nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere na gwĩka ithurano. Ithurano cia deacons ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩka ũmũthĩ, koguo district iria itathuranĩte makorio meke ũguo ũmũthĩ tarĩki 7 mweri wa kenda. Nacio congregational groups na committee cigakorwo ikorwo ithuranĩte gũkinyĩria kiumia kĩrĩa kĩroka tarĩki 14 mweri wa kenda. Tũthiĩ na mbere na kũhoera ũhoro ũcio o tũgĩkaga activity ĩyo.
Then evangelism no maraturirikania muthenya wa Jumatano, Wednesday, nitukoragwo na prayer and devotion early in the morning kwanjĩrĩria thaa 12 rũcinĩ nginya thaa 1 rũcinĩ, na inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo tũgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa kũmũthathaiya Ngai witũ ihinda rĩu rĩa tene. Nao PCMF nĩ maroria arũme othe service yathira tũtikambe kũinũka tũgerere harĩa desk-inĩ ya PCMF tondũ kwĩna mũcemanio na he maũndũ mekwendwo makorwo makĩarĩrĩria, koguo arũme matikae kũinũka mambe mathiĩ mũcemanio ũcio. Health team no gũtũririkania atĩ nĩ matũtungataga na ũhoro wa kũrora ũgima witũ wa mwĩrĩ, na mekaga ũguo kũhĩtũkĩra wabici yao ĩ harĩa first floor kũng'ethanĩra na wabici ya administrator, na andũ othe nĩ makaribicĩtwo gũthiĩ ho nĩ kuona mũndũ ũngĩgũtungatĩra. Women Guild maratũtangathĩra atĩ Friday fellowship igakorwo ĩgĩtongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ East na Chania Blessed, igakorwo Friday kwanjĩrĩria thaa 11:30 gũkũ kanitha-inĩ. Youth nĩ mararirikania a youth othe Saturday ciothe, every Saturday nĩ marakorwo na sports and games gũkũ kanitha-inĩ harĩa church ground, na youth othe nĩ makaribicĩtwo nĩguo makĩgĩa na mahinda mega ma gũkorwo makĩ-interact na nginya ku-exercise their muscles. Ningĩ youth nĩ maratwĩra fellowship ya Friday ĩgakorwo tarĩki 19, nayo district fellowship ĩgakorwo tarĩki 25 kũrĩa Imani district turirikane. Brigade nĩ maratũtangathĩra atĩ Brigade annual camp magakorwo nayo tarĩki 13 mweri wa 11 o mwaka ũyũ, nayo venue nĩ Corner Brook Juja. Marĩhi nĩ 2,000 harĩ o mwana, na marĩhi marerwo ũkũrĩha na account ya kanitha, ũgacoka message ĩyo ũkamũtũmĩra secretary wao etagwo Mark Kennedy. Namba ya Mark nĩ ĩheanĩtwo na nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩheanagwo mũtandao-inĩ. BSF ĩno nĩ Bible Study Fellowship. Bible Study Fellowship ĩkoragwo kuo ya arũme ĩthomagĩrwo gũkũ kanitha-inĩ witũ, nayo ya atumia ĩthomagĩrwo kanitha-inĩ wa St Andrews ACK ĩkoragwo harĩa town hakuhĩ Mũnene, na ya arũme nĩ ĩracokereria kwanjĩrĩria Tuesday kwanjĩrĩria thaa 11:30 nginya thaa 1 gũkũ kanitha-inĩ, na arũme othe nĩ marorio meregister. Mũndũ ũkwenda kũingĩra whether nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwanjia, no register na ũkwaria na Elder Peter Njoroge nĩguo ũhoro ũcio. Then naguo cukuru witũ nĩ ngwenda kũmũririkania twĩna cukuru wĩtagwo PCA Thika Town School. Cukuru ũcio nĩ ũrathiĩte na mbere wega, na Mwathani nĩ atũrathimĩte nginya hau tũkinyĩte, naguo wĩra witũ nĩ kũmũria mũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra cukuru ũcio nĩ ũndũ tũgĩe na ũingĩ wa ciana na nginya tũthiĩ na mbere tũgĩkũraga even physically. Koguo tũkoria mahoya manyu na ningĩ mũkorwo mwĩ ambassadors a kũhunjia ũhoro ũcio mwega wa cukuru, tũrehere ciana cianyu, cia arata anyu na nginya neighbors. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda gũkaribisha
chairman wa youth bwana Wahio niguo atwire muno ku tumaundu twa youth. Karibu. Athani agocwo. Hama rĩtwa nĩ Anthony Wahio wa Ndirangu. Ndikenete ũmũthĩ ũndũ Kristo nĩ ahonoketie, na ripoti ya ũmũthĩ tũkũnengerwo nĩ Mark, our secretary. Yes, thank you mũno. Karibu sana Mark. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũrigaine nake atĩ nĩhetwo hinya kuga, nĩhetwo hinya kuga atĩ mũgambo wa Ngai nĩguo wakwa, mũgambo wa Ngai nĩguo wakwa. Hama rĩtwa njĩtagwo Mark Kennedy Njoroge, na nĩ niĩ ngũmũthomera riboti ya ũmũthĩ ya yuthi. Kwenda kwambĩrĩria na obici ya yuthi, kwambĩrĩria na Tony Chair, Mary ako kwa uko control room, Yvonne ameenda kupanga watu wa praise team, na tuko na wa treasurer ambaye ni substantial Chris Mutugi. Report ya ũmũthĩ tũkũmĩambĩrĩria na kuga atĩ nĩtũkoragwo na daily scriptures. Mweri-inĩ ũyũ tũra celebrate mwaka ũmwe yuthi ĩkoretwo ĩna daily scripture o mũthenya. Tũkoragwo na mbica ya mũndũ na hena daily scripture kana maandĩko hau thĩ. Weekly activities nĩcio iria cikoragwo o wiki o wiki. Nĩgũkoragwo na online prayers o Wednesday, koguo no wambĩrĩrie mahoya maku haha rũcinĩ ũmarĩkĩrĩria hwaĩ-inĩ hamwe na yuthi online. Yes. O Sunday nĩtũkoragwo na Bible study after first service kũrĩa haha thutha wa youth hall hau igũrũ, na nĩgũkoragwo na ikundi cia TE iria ikoragwo igĩthoma ũhoro wa theology. Monthly activities nĩcio twĩkaga o mweri. Nĩtũkoragwo na Friday fellowship ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ our beloved praise team, na nĩtũkoragwo na district fellowship ĩrĩa ĩtongoragwo nĩ district representatives. Kahinda-inĩ gaka nĩngwenda kũmũĩra atĩ mweri-inĩ ũyũ twĩna activities ithatũ iria tũbangĩte. Wa mbere nĩ Friday fellowship ĩrĩa ĩgakorwo mweri-inĩ wa 19, nĩyo Friday tiga ĩno ĩroka ĩyo ĩngĩ. Haha tũgakorwo haha kwambĩrĩria thinacara nginya thaa ithatũ cia ũtukũ. Nayo district visits nĩyo district fellowship ĩgakorwo Imani district. Venue nĩtũkerwo ngurubu-inĩ cia yuthi. Ĩni okorwo wĩna mwana hau na no wende akorwo agĩũka district, no ũmwĩre onokorwo no mũthenya ũmwe mweri agathianagia na yuthi district ĩrĩa magũkorwo ĩni. Na mweri-inĩ o ũyũ bado nĩtũgũkorwo na picnic kũrĩa Uhuru Gardens, Uhuru Park. Charges ni 200. Picnic na arĩa magũka nĩtũkũmoria ũkue ka snack ũngĩshare na andũ erĩ, okorwo nĩ kamũthugwiti ũngĩteithia mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũshare kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkiũka nakĩo. Ĩyo nĩyo riboti ya yuthi na mũrorathimwo. Thank you, Mark. Chair. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo kũigua mathomo, na rĩa mbere rĩgũkorwo Danieli 1 kamwari ka 1 nginya 20, na mũthomi nĩ Jen Gĩcomba. Praise God.
Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Gĩcombe, na ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, Danieli 1 kwanjĩrĩria 1 nginya 20. Daniel chapter 1 verses 1 to 20. Na no tũthome. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakim athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babyloni nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane tu. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakim mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make, hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩgĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Shinaru, o nyũmba-inĩ ya Ngai yake. Nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Ashinepazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake. Akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki, ona kana rwa nene 4, na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei, ona rũthiomi rwao. 5. Nake mũthamaki agĩgĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Nao maikare ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba-inĩ yake thĩinĩ mamũtungatĩre. 6. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo-rĩ, hagĩgĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. 7. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Beliteshazaru, nake Hanania akĩmũtua Shadraka, nake Mishaeli akĩmũtua Meshaka, onake Azaria akĩmũtua Abednego. 8. Na rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndangĩtĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki, ona kana ndibei ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. 9. Na rĩrĩ, Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na aiguĩrwo tha nĩwe. 10. Nake mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩrĩ, nĩndĩretigĩra mwathi wakwa mũthamaki ũcio ũtuĩtwo atĩ mũheagwo irio icio cianyu ona ndibei ĩyo. Hihi egũkĩmuona mũrĩ ahĩtu ũthiũ gũkĩra andũ arĩa angĩ a rika rĩanyu nĩ ũndũ kĩ? Ti-itherũ mũngĩtuĩka ũguo-rĩ, mũikara ta mũneanĩte harĩ mũthamaki ngero. Nake Danieli agĩkĩaria na mũndũ ũrĩa watuĩtwo mũmaikaria mena Hanania na Mishaeli na Azaria, nĩ mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha wambe ũgerie ũhoro witũ ithuĩ ndungata yaku, ũtwĩtĩkĩrie tũheagwo irio cia mũgũnda ciki tũrĩage na tũnyuage maĩ matheri matukũ-inĩ 10. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, ũgacoka ũtũroranie na anake arĩa marĩaga irio iria cia mũthamaki, ũkĩroranie mothiũ maitũ na mao,
na thutha ũcio ũgĩcoke ũtuĩke o ta ũrĩa ũrĩ ona kwagĩrĩire. Nake akĩmetĩkĩria ũhoro ũcio, akĩmageria matukũ macio 10. Na matukũ macio 10 mathira, mothiũ mao makĩonwo marĩ mathaka, nao makĩonwo marĩ anoru gũkĩra anake acio angĩ othe marĩ ta irio cia mũthamaki. 16. Tondũ ũcio mũmaikaria ũcio agĩtiga kũmahe irio ciao ona ndibei yao ĩrĩa merĩtwo maheagwo, agĩcoka kũmaheaga oro irio cia mũgũnda. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa anake acio ana-rĩ, Ngai akĩmahe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, na akĩmongerera ũkuũku wa gũthoma maũndũ mothe, ona kũgĩa na ũũgĩ. Nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe, ona iroto. Nayo mĩaka ĩrĩa mũthamaki atuĩte gũkamatwara kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ yathira-rĩ, mũthamaki ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. 19. Nake mũthamaki akĩaranĩria nao, na rĩrĩ, thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo gũikaranagia na mũthamaki mamũtungatagĩre. 20. Na nĩyo ya mũico. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte agũ othe ona aragũri othe arĩa marĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Hau nĩho tũgũkinya ithomo ritũ rĩa mbere. Ngai arathime mbuku yake theru. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Hilda Wanjirũ, nĩ ngũkorwo ngĩmũtwara kiugo gĩa kerĩ. Kĩraima ibuku rĩa Mathayo 20 kwambĩrĩria kamũhari ka 16 nginya ka 20. Karaiga ũũ: ũguo no taguo andũ arĩa marĩ a thutha magatuĩka a mbere, nao arĩa marĩ a mbere matuĩke a thutha. Na rĩrĩa Jesũ ambataga Jerusalemu, agĩtwara arutwo ake 12 handũ hatarĩ andũ aingĩ, na marĩ njĩra akĩmera atĩrĩ, twambata Jerusalemu, nake mũrũ wa mũndũ nĩakaneanwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, nao nĩmakamũtuĩra ituĩro rĩa gũkua. Kiugo gĩa kerĩ kĩraima ibuku rĩa Mathayo 28 kwambĩrĩria kamũhari ga 16 nginya gĩbaũ. Karaiga ũũ: no rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩmathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona, makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca. No amwe ao nĩmathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria, akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩtheru rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, makĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya irathĩro rĩa mahinda maya. Ngai amwe aromĩrathima.
thengio. Ida rĩu rĩngĩ rĩu rwĩmbo rwa kũita mũhunjia nĩ kuma ibuku namba 198 twakũthaitha Ngai. nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtũrathime Mwathani. Ngĩrũgama haha Jehova Ngai kwaria kiugo gĩaku, nĩngũhoya kũnyiha mũno nowe wa mbarare, no tuĩke wa gũtĩĩka mũthamaki mwega. Reke kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa gũcenjia mĩtũrĩre itũ, gĩtuĩke gĩa gũcenjia na maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo twĩ namo, na nĩgetha Mwathani tũhote gũikara o ta ũrĩa we ũkwenda na ũrĩa werĩgĩrĩire ithuĩ tuikare Mwathani. Nĩ tondũ wona tweka ũguo, twathĩkana twakũigua Ngai, ti-itherũ Mwathani no tũkona muoyo wa tene na tene. Twakĩhoya ũhingũre matũ maitũ Ngai, tũikare thĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa ũkwenda twarie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thĩ. Mwathani agocwo nĩ ũndũ ageni arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lilian Rũgũrũ wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmumbũraga nĩ tondũ nĩekĩte ngoro yakwa wega na nĩ ndatuire matua ma kũmwenda. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka, nduĩke wa kũrũgama haha nĩgetha nduĩke wa gũshare na ithuĩ ũrĩa Ngai ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokeria ngatho mũtungatĩri witũ Daniel Kamau, LCC and the elders, na atongoria othe a kanitha ũyũ arĩa maheanĩte opportunity ĩno na kũrĩ yuthi, na niĩ ngorwo ngĩmũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona no ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheo youth ministry. We do not take that for granted. I can tell you, andũ aya they have a lot of energy. Mwathani agocwo. Energy ĩrĩa menayo, if it okorwo ndĩkũdirectwo into the right place and in the right place nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Energy ĩrĩa monaga menayo kũu noyo menayo gũkũ, na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mokĩte na njĩra nene mũno, na tũkauga ngumo nogoci ciheo Ngai. Tũkwenda gũcokeria ngurubu na andũ arĩa matũsupportire arĩa twathire Y Summit Kabarak, na nĩ tũkwenda kuga thank you on behalf of the team, chairman and your team meko ngwĩciria nĩ cai maranyua. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya
district iria ciatũsupportire LCC, ona individuals aria matũsupportire districts, we thank God for you. Na tukauga haria mbeca icio ciaumire, Ngai arotwĩka wa gũcicokia. Mwathani agocwo. Tera ucio mũikaranĩtie nake, inspire to speak. Inspired to speak. Inspired na Gĩkũyũ-rĩ nĩ kwĩherwo kwaria, kana tiguo? Thĩti kwĩ ciugo iria ciratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩcio call to worship iria twathoma mũthenya wa mbere, iria twahingũra nacio, atĩ cirauga atĩ gũtirĩ mũndũ waragia ciugo ciake. Ciugo iria ciatũtongoria twathomerwo kuma 2 Peter, Petro wa kerĩ, chapter 1, kamũhari ga 21. Atĩ ciugo iria ciothe twaragia citikoragwo ciumĩte kanua-inĩ gaitũ. Mwathani agocwo. Ciumanĩte na kwaria kana kĩrĩa tũhetwo twarie nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo theme itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria mwaka ũyũ wothe ta yuthi, ĩrauga tũtigetigĩre kwaria, twarie nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie. Nĩ twathomerwo wega nĩ arĩa matũthomera, na twathomerwo ibuku rĩa Danieli rĩrĩa ithuothe tũĩ kuma Sunday school, na nĩ twathomithirio na tũkĩrwo atĩ King Nebuchadnezzar tũmũĩ nĩ tondũ nĩ arĩithirio nyeki nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Tũĩ tu ona karĩmbo karĩa tũinaga tũĩ nĩ arĩithirio nyeki nĩ Ngai, na arĩithirio ona ũngĩũria mwana wa Sunday school, ona tũngĩaga kũririkana maũndũ mothe, atĩ arĩire nyeki mĩaka 7 ta nyamũ. Mwathani agocwo. Ũngĩmũria ũhoro wa Nebuchadnezzar, no tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Nebuchadnezzar arĩithio nyeki. Mwathani agocwo. Tukianjĩrĩria kamũhari ka mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũrerwo nĩ harĩ na thamaki erĩ, na mũthamaki ũmwe etagwo Jehoiakim. Na ũcio nĩwe mwarĩ mũthamaki wa mbere ũrĩa wathamakaga kũrĩa Juda. Na rĩrĩa arĩkirie gũthamaka, nĩ gũgĩkorwo arĩ mũthamaki nĩ atuĩkire mũndũ ũgũtũrĩka mũno. Mwathani agocwo. Nĩ atuĩkire mũndũ ũgũkorwo na waganu mũingĩ mũno. Mwathani agocwo. Na tũkaririkanio tũkerwo atĩ mũthamaki ũyũ athanire mĩaka 11. Mwathani agocwo. Na appointĩtwo nĩ Farao. Mwathani agocwo. Na thutha wake kũheo wĩra ũcio kana kũ-appointwo nĩ Farao-rĩ, ndagĩire na gwĩtigĩra Ngai. Mwathani agocwo. Atuĩkire mũndũ wa gwĩtũgũria, atuĩkire mũndũ wa kũnyarara Ngai, atuĩkire mũndũ wa kwagĩra Ngai bata, na agĩka maũndũ marĩ na magigi mũno, na maũndũ marĩ na ruo, na maũndũ marĩ na kĩeha. Mwathani agocwo. Nĩ kũĩkaine atĩ ũyũ King Jehoiakim matiiguanaga wega na neighboring country, na nĩyo Babylon. Mwathani agocwo. Nĩ kũĩkaine mũno, na gũgatuĩka gũkamenyekana atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtũrĩka kana nĩ ũndũ wa ũremi kana nĩ ũndũ wa kũnyarara Ngai, ona gĩkuũ gĩake kĩrĩa atwaragĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Jeremiah, na maandĩko marĩa matwaragwo nĩ Jeremiah ona ndakĩmathikĩrĩirie, ona gũtiamenyekire akuire atĩa, tondũ rĩrĩa atwarĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo oire na akĩmĩcina. Mũtiakĩona mũndũ mũtũrĩku, mũtikuona mũndũ ũtarahe Ngai gĩtĩo na ataramenya Ngai nũ. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũcio-rĩ, nĩ kwarĩ na waganu, kwahuanaga Sodom na Gomora, na nĩ kũĩkaine nĩ anyaraire Ngai. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe-rĩ, Ngai agĩtĩkĩria King Nebuchadnezzar athiĩ na invade bũrũri ũcio. Na rĩrĩa King Nebuchadnezzar athire, nĩ tũiguaga na nĩ twanaigua Kenya nĩ kũrĩ kwagĩa na kuu 1982, tũiguaga nĩ kwarĩ na attempt
no ndiagĩsucceedire. Mwathani agocwo. No rĩu ĩno nĩ succeedire tondũ ĩno ya Nebukadneza nĩgetha athiĩ bũrũri wa Juda nĩ yatuĩkire ya gũkinyĩrĩka nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩririe. Na Ngai etĩkĩririe nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũthamaki ũyũ nĩ anyararĩte Ngai na njĩra nene mũno. Na kũnyarara Ngai na akanyũrũrithia Ngai nginya thĩinĩ icio ingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga. Na nĩ tũĩ wega biũ atĩ Ngai witũ ndanyararagwo. Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ndanyararagwo ona ũngĩkorwo we nĩwe wĩna indo ici ciothe tondũ nĩwe ũkũhotithĩtie na nĩwe ũkũhete ũgĩ wa gũkorwo na indo iria ciothe wĩnaguo. Koguo Ngai nĩ etĩkĩririe King Nebukadneza atuĩke wa kũingĩra bũrũri ũcio na atuĩke wa kũmenyita mĩgwate na atuĩke wa kũrũa mbara na atuĩke wa kũhotana. Mwathani agocwo. Na thutha wa kũhotana to kũhotana tu ahotanire. Ngai nĩ atũmĩrire nginya indo iria ciaigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai cirutwo kũu citwarwo thĩinĩ wa bũrũri citwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Shinar kũu nĩ Babylon. Mwathani agocwo. Ate oke aingĩre mũndũ oke gwaku aingĩre akũhũre ahũre andũ aku othe akuue indo ciaku na akuue andũ aku. Mwathani agocwo. Ngai no etĩkĩrie nĩ tondũ he's the author, nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia na mwene indo ciothe iria twĩ nacio iria tũtarĩ igũrũ na thĩ nĩ ciake. Mwathani agocwo. Koguo Ngai nĩ arakarire na agĩtĩkĩria mũthamaki ũyũ ahotwo mbara-inĩ nĩgetha ahote gũtaũkwo Ngai nũ. Mwathani agocwo. Nebukadneza arĩkia kũhotana thĩinĩ wa bũrũri wa Juda nĩ acokire na akĩoya indo icio na agĩthiĩ nacio agĩciga kũrĩa indo iria ingĩ cia ũthamaki kana cia nyũmba ya Ngai ciaigagwo tondũ iria arutire Juda nĩ acotire gũcitwara kũrĩa Babylon. Nĩ acokire nĩ ũndũ wa ũnene wake agĩgĩa na chief of staff. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo arũgamĩrĩire ta rĩu gũkũ ithe gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire na nĩwe admin. Wathiĩ mawĩra-inĩ kũrĩa tũrutaga ithe tũtirĩ na arĩa marũgamĩrĩire. Wathiĩ county government ithe gũtikĩrĩ na arĩa marũgamĩrĩire. Na acio rĩrĩa mekũrĩkia kũheo instruction nĩ anene ao no mũhaka ũrute wĩra kũringana na ũrĩa mũnene waku arakwĩra. Kana nĩ ũkwenda kana ndũgwĩka atĩa? Ndũkwenda. Mwathani agocwo. Rĩrĩa mũthamaki Nebukadneza arĩkirie kũhotana, that is in verse 3 and 4, nĩ acokire akĩra ũyũ mũnene wake ũretwo Ashipanazi, ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ. Ashipanazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ arĩa ehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki. Koguo rĩrĩa chief of staff aheirwo wĩra wa gũcaria andũ anake na to anake atheru, anake oge, anake athaka, in fact are very specific. Ndĩrenda anake arĩa maumĩte nyũmba ya mũthamaki. Mwathani agocwo. Ndĩrenda arĩa maumĩte nyũmba ya ũnene. Mwathani agocwo. Nĩkĩ? Tondũ ndegũkĩenda mũndũ ũguo. Mwathani agocwo. Nĩ ũkwenda mũndũ at least decent. Mwathani agocwo. Nĩ ũkwenda mũndũ ũngĩhota gũtũma handũ kana mwĩre oke serve mũthamaki oke na hote kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ arĩ na qualities iria we acagũrire na nĩcio aneanire. Na rĩrĩa chief of staff ũyũ athire gũcaria anake arĩa acaririe, aya tũrathoma ũhoro wao thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Danieli arĩ ũmwe wao. Mwathani agocwo. Give us to chapter 4 and 5 and 6. Anake rĩrĩa macaririo rĩ, Danieli arĩ ho, Hanania, Mishaeli na Azaria. No maya nĩmo marĩtwa marĩa maheirwo tondũ nĩ marĩ na marĩtwa tũkiuge ma ũndũire marĩa matarĩ mao. Mwathani agocwo. Na Danieli hau nĩ acokire agĩtwo. Give us chapter 4. Font. Ongeza font. Danieli etagwo Belteshazzar
Hanania etagwo Shadrach, Mishael etagwo Meshach, Azaria etagwo Abednego. Arata aya ana tondu mari arata ni mahotire gukorwo ngurubu-ini ya andu aria macaguragwo, na riria matwikire agucagurwo muthamaki ni aheanite order kana watho wa kuga anake acio macagurwo maririaga na makanywa kuma metha-ini ya muthamaki. Mwathani agocwo. Na gitumi kia marire metha ya muthamaki nigetha makorwo makiria irio iria njega na indo iria njega, nigetha makiuma kou makorwo me refined. Mwathani agocwo. Makorwo me kindu kiega, makorwo me andu mangitikirika. No nake Danieli na uge uria ahetwo ni Ngai ri, na ni tondu ni mari ndugu muno na Ngai ri, akimenya nie o Ngai uria ndungatagira, o Ngai uria uturaga muoyo, nie ndigwitukania. Mwathani agocwo. Ngai akimuhe uge, agithiira akiariria munene wake. Na Danieli ni mundu wahetwo uge muingi muno ni Ngai, ni tondu ndaririo uguo, na niguo ngugaga githomo kia mbere ati no muhaka umenye when to talk. Mwathani agocwo. When to talk, who to talk to, where to talk, and what to say. Mwathani agocwo. Cause maita maingi niria tukoraga kuria twabataire ni gukira nikuo twaragia, and we find ourselves in a lot of trouble. Na tugekora thina-ini tutangihota kwiruta tondu wambire kwario na ndunamba gwiciria. Mwathani agocwo. Ukamenya when to talk, ni hajagirirwo ni kwaria, no jagirirwo ni kwariria na kwaria nake, na ni atia jagirirwo ni kuga. Tondu rimwe ni tugaga ciugo tugatuma andu mone urimu witu haria ukinyite. Mwathani agocwo. Mundu no atumure kanua umurore uguo tuuge oh my God na wai, tondu kiria kiauma kanua-ini ka mundu ucio na haria ugira uhoro ucio na uhoro uria auga citiratwarana. And that is where we call for wisdom and discernment. Mwathani agocwo. Uge tondu riria waria haria utagirirwo ni kwaria ri ugwikora thina-ini na ndukwiruta. Mwathani agocwo. Riria wathie kuga undu utekwagiriire ni kuga ri, yuthie itu ona tugithiaga barabara-ini, ona tugithiaga street-ini tukwaria tondu Ngai ni aratwaria, but our voice, mugambo witu ni twiharirie kumenya ati riu twagirirwo kwaria na guthi gucaria IDs, tuoe ibande toto turaria tuthi tuoe ibande onoko tutigutumura kanua, we are still speaking. Mwathani agocwo. It is a communication, we are communicating. Gubangara ni hatu ibande, si we are communicating. Ile tutiraria tukimenyaga turoya ibande cia gwika atia. Know when to talk, who to talk to, and where to talk and what to do. Tondu muratwirire mukwe ibande citu iria tukoragwo nacio mutwire tuikare mucii ni nyu mugathi guthurana, niguo maraugire aya Elder Jane. Tondu anga marona ithu tutirahota, maraugire megucioya nio magathurana na ibande citu aya wamona haha. Mwathani agocwo. Riria wamenya ri na tondu Daniel ni aheirwo ugi ucio ni Ngai ri, amenyire eguthie kwi munene uyu amwire munene wakwa, mwathi wakwa, kana kogi gathiaga guthaitha baba wao kana mamu wao, no kamenya how ndathie ndadia lazima repent. You have to submit. Mwathani agocwo. Ona ithu atumia riria turenda kindu ithe to mukiui. Mwathani agocwo. No muhaka twitetere na no muhaka mutuhe. Bwana asifiwe. Koguo Daniel ni ahotire gucu ahetwo rutha ni Ngai. Ngai akimwikira ugi agicoka agithie agikira munene wake tha na wendo wa kwenda Danieli, koguo akimuthikiriria.
na kiu nĩ gĩthomo kĩnene mũno atĩ when you are right with God, Ngai arekaga nginya thũ ciaku cikorwo ciakuona ũguo makarigwo rĩu kwa nini tunamchukia. Mwathani agocwo. Even your enemies, when you are right with God, even God will make your enemies to be right with you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ahotire kwarĩria mũnene wake na agĩkĩmwĩra, mwathi wakwa, ndikwenda gwĩtukania, no ngũhoe mũno wĩtĩkĩre tu tũtikarie irio ici twaheo nĩ mũthamaki, no tũrekage tũrĩage mboga. Na Paul Moi nĩainĩte rwĩmbo rũu, na tũrĩe irio cia mũgũnda. In fact augĩte tũrĩe irio cia mũgũnda na tũnyue maĩ. Mũnene wake akĩmũria, mũkaĩ mũkwenda kũnjorohithia kwĩ mũthamaki oke akore mũkĩrĩa irio icio mũhĩnje, na andũ aya angĩ no kũnora maranora, mũthetheũke mũthakare, na inyuĩ no gũthũka mũrathũka tondũ mũtiraria. Nake Danieli ahetwo nĩ ũgĩ nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca mwathi wakwa, ngũkũhoya tu ũtũgerie na thikũ 10. Ndenda muone ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga, ndenda wone Ngai kũrĩa akũgeragĩria na agakũhe ũgĩ ona ũkĩgeragĩra mwaki-inĩ. Na rĩrĩa Danieli atuĩkire wa kũhoya rũtha rũu na akĩhota gũconvince, no mũririkane harĩa Danieli ara walk in the favor of God. Mwathani agocwo. Ara walk in the favor of God. When you are walking in the favor of God, ona thũ ciaku cirĩkwĩraga oi o matekũmenya marakwĩra ii, tondũ Ngai nĩamahotithĩtie gũkwĩra ii, to kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku matingĩkĩhota. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa etĩkĩrire marĩe irio cia mũgũnda thikũ 10, nĩ athire na akĩmarora na agĩkora atĩ aya ona mena hinya ũkĩra arĩa mararĩa irio cia mũthamaki. Ihinda rĩrĩ marĩaga irio ici rĩ cia mũgũnda na maĩ rĩ, ũreciria nĩkĩ mekaga? Nĩ kũhoya mahoyaga. The power of prayer and fasting. The power of prayer and fasting. Kwĩhinga na kũhoya gũtarĩ itherũ. Atĩ we angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩhingaga no kahoya, we nĩ ũrĩa mahoya macio mekaga. Na we ũtarĩ wageria kana ũtarĩ weciria no magwĩkĩre, ta thiĩ ũgerie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũkũ experience the presence of God. Nĩ matuĩkire a kũhotana nĩ ũndũ tu wa kũrĩa irio cia mũgũnda. Nĩkĩ gĩatũmire Danieli arege kũrĩa irio icio cia mũgũnda? Amenyire niĩ wĩtĩkio wakwa ndũgũtukania. Ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie niĩ ndigwĩtukania nĩgetha ndĩage nyama, ndigwĩtukania nĩgetha ndĩhĩrwo nyũmba. Ithe tiguo Paul Moi ainĩte na akauga, no nĩ ngũrũgama na ũrĩa njũĩ, nĩ ngũrũgama na ũrĩa Ngai augĩte, nĩ ngũrũgama na ciĩranĩro cia Ngai. Na nĩma Ngai nĩ arũgamire nake. Na rĩrĩa atuĩkire nĩ marĩkia wĩra ũcio wothe na nĩ matrainwo, tondũ icio ciakĩrĩ orders kuma kũrĩ mũthamaki, mathiĩ marutwo mĩtugo, mathiĩ monio ũrĩa marĩ savaga kana ũrĩa marĩrutaga wĩra kwa mũthamaki. Tondũ even in the palace or mĩciĩ ĩno ĩna king na queens, their protocols, nĩ kũrĩ watho na nĩ kũrĩ mũtaratara. Atĩ queen kana king aiga homa thĩ, onayo kwagĩrĩirwo nĩ kũiga yaku thĩ ona okorwo ndũkũrĩkĩtie kũrĩa, tondũ ũcio nĩguo watho. Ndwagĩrĩirwo kuoya maĩ ũkunde kamũiria glass of wine, woete wine ũkunde. The etiquettes. Mwathani agocwo. Koguo andũ aya magĩtwarwo kwĩ mũthamaki rĩ, they were refined, mathondeketwo magaikara wega. Na andũ arĩa matũthondekagĩra andũ ta acio rĩ, rĩrĩa jeshi ĩreka training rĩ, andũ nĩ mateng'eraga na nĩ mahũmaga, tondũ no mũhaka ũhingie maũndũ marĩa mothe merĩtwo. Ũngĩgatuĩka atĩ nĩ ũkuma training ũthiĩ wabici,
training ĩrĩa wĩkĩtwo ona ororaga mũndũ ũkarigwo nĩ mũndũ kana nĩ kĩĩ. Nayo the same training ĩrĩa King Nebuchadnezzar athĩte. No King Nebuchadnezzar tondũ nĩoĩkaine arĩ mũrũi mbara biũ, arĩ mũru biũ na nĩetigĩrĩtwo nĩ mabũrũri maya mangĩ. Koguo nake nĩarĩ na mwĩtĩo, nĩarĩ na kwĩigua, nĩarĩ na gwĩtũgĩria, nĩarĩ na kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ, tondũ nĩatũgĩrĩtio mũno nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩ makings marĩa mangĩ nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno. Na rĩu mũndũ ũcio wĩna hinya ũcio wothe na authority, tondũ akĩte nginya manyũmba, arĩ na mũndũ warĩ na igweta rĩnene mũno, koguo gũtirĩ mũndũ wendaga gũthaka nake, gũtirĩ mũndũ wendaga gũthaka nake. Rĩu nake nĩ ũndũ wa kuona nĩatuĩkire super power, Mwathani agocwo, akĩmenya ũyũ ti hinya wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wake. Na tiũĩ nĩ maita maigana Ngai atũrathimaga na agatũrathima biũ, na agatũrathima biũ, werora ũguo ũkamenya ma ũyũ nĩ Ngai. No na ithuĩ tũgatua nĩ ũgĩ witũ, nĩ kũmenya gwitũ, nĩ gũcora tũcoraga, nĩ ithuĩ tũĩ gũkĩra arĩa angĩ. Tũkariganĩrwo nĩ Ngai, tũkariganĩrwo harĩa Ngai atũrutĩte, tũkariganĩrwo maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ithuĩ rĩu twĩkaga maũndũ marĩa tũrenda, na tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe twamũhoire nĩ atũheire. Tũkĩagana biũ tondũ rĩu tũtarakĩnid Ngai. Mwathani agocwo. Kanitha nĩ mwaka wa ithurano na nĩ twanjĩtie gũthurana. Danieli ahetwo kĩheo gĩa gũtaũra iroto. We nĩkĩ Ngai akũhete mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrehe nyũmba-inĩ yake, tondũ ithuothe tũtirathemaitwo ũndũ ũmwe. Rĩrĩa gwatuĩka andũ aya nĩ marĩkia gũtwarwo training ya mũthamaki na nĩ matuĩka rĩu agũtwarwo agũparĩndwo harĩa, nĩgetha mũthamaki atuĩke wa gũkĩona andũ arĩa mararĩ training, akĩmarore o ũrĩa tuonaga jeshi mũnene wao agĩũka kana president agĩũka, ithe ndagĩthiaga gũkagua, wetagwo gũkagua nini, gwaride, agagĩthiĩ agĩkĩroraga kamũiria ũkĩte, ũkona nĩ mararorwo kana nĩ mahurire iratũ, mararaga kũu makĩhure ĩno mĩgeka, ona matikomaga thikũ ta ithatũ, ũndũ wa mathaa maigana. Na ũcio nĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ. Mũthamaki Nebukadnezar nĩ agĩthire na akĩmakora, no nĩ tondũ Ngai akũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruma, no nĩ tondũ Ngai akuorota na akwendithĩria, fiva ya Ngai yoka igũrũ waku, ona ũũ angĩũka we nowe Ngai amũrĩte. Na mũthamaki Nebukadnezar nĩ atuĩkire kuona Danieli na arata yake atatũ rĩu enake makahinga ana, me andũ mena ũgĩ mũnene mũno mũno mũno. The favor of God. Mwathani agocwo. Favor ĩno ya Ngai ĩrauma kũ? Nĩ tondũ Danieli nĩ amenyete Ngai wake, na agatua matua ndagetukania, na agatua matua egũtũra atungatagĩra Ngai, na Ngai akamũmenyithia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ihinda rĩa gwĩka na nũ wa gwĩkĩra. Mwathani agocwo. Ibuku rĩgatwĩra atĩrĩrĩ, kamũhari ka 19, nayo mĩaka ĩrĩa mũthamaki atuĩte ya gũkamatwara kũu nyũmba yake thĩiniĩ ya thirarĩ, mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo, nake mũthamaki agĩkĩaranĩria nao, na rĩrĩ thĩiniĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Thĩiniĩ wa andũ acio othe matwarirwo hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ aya. Na tondũ ũcio rĩ, magĩthurwo
gũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Magĩthurwo a gũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Naya nĩ andũ mohetwo, nĩ andũ marĩ cero, nĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate, na gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe, onao enyewe matingĩeciririe kana mamenye atĩ Ngai no ameke ũguo. Kamũhari ka mũico. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũũgĩ na ũmenyi maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe. Koguo ti hĩndĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ago wanjĩrĩria, ona hĩndĩ ya Bibilia warĩ ũguo. No ũũgĩ ũrĩa Ngai aheire Danieli na arata yake atatũ nĩ wamakĩrire othe, ona arogi othe arĩa marĩ bũrũri ũcio. Athamakaga ta maita 10. Agĩire favor. Ibuku rĩa Gĩthũngũ rĩratwĩra atĩrĩrĩ, he found them 10 times better than them. Arogi na andũ aya angĩ ta maita 10. Nake Danieli agĩtũũra aikarĩte kũu o nginya mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu akorirwo agĩthamaka. Danieli atuĩka wa kũhaica ngathĩ ĩyo yothe atĩa? Nĩ tondũ nĩetĩkĩrire kũgwa-inĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani ũgocwo. Nĩetĩkĩrire gũtwarana na Ngai na agĩtĩkĩra Ngai kũmũtongoria na kũmũmenyerera. Ithoma rĩa kerĩ rĩa tũtwara kuma ibuku rĩa Mathayo 28 kamũhari ga 16 nginya ka 20 nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Jesũ-rĩ nĩokire na akiumĩrĩra arutwo ake na akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndamũtigĩra. Nao makĩoya mbia ciao magĩika o ta ũrĩa marutirwo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi, ũgĩikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. Ũhoro ũcio wĩikaraga o ũkĩhunjagio nginya ũmũthĩ. Ũhoro ũrĩa merirwo nĩ Jesũ Kristo, atĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ndamũtigĩra wa gũthiĩ kũrehe andũ nyũmba-inĩ yakwa. Tũngĩthoma rũgano rwa Danieli ruothe kuma chapter 1 nginya mũico, nĩ ũkuona athamaki arĩa matatĩire Ngai mũico wao, marekererio mao. No Nebukadneza thĩinĩ wa ũhoro-rĩ, ithe ndainamĩrĩire Ngai. Mwathani agocwo. Ithe ndainamĩrĩire Ngai na akĩmenya ũcio nĩwe Ngai wa Isiraeli, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, o mũndũ na ithuĩ akristiano nĩ wĩra ũrĩkũ waheirwo nĩ Ngai? Nĩ ithenya rĩrĩkũ ũngĩruta rĩa gũtungatĩra Ngai? Tondũ aya ici nĩ ndungata cia Ngai, nĩ cia mũtungatĩra, nĩ ciarehe andũ kũrĩ we. Aya nĩ arutwo 10 a Jesũ, nĩ matũmwo mathi makagĩre Jesũ. We nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũrutĩra Jesũ? We nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũrutĩra Ngai? We hau ũrĩrĩ, ũgũ-serve in which capacity? Ũtegũ-complain, ũtekũmama, ũkĩmenyaga Ngai ũcio ũrarĩ kwĩra nowe ũmũthĩ na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Mwathani agocwo. Na tũgetwo mũno, tũkerwo atĩrĩrĩ, rekei tũrutĩre Ngai wĩra. Rekei twĩrirĩrie gũikara tu o ta ũrĩa Ngai arenda. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria tũtungatĩre Ngai. Gũtirĩ, no ithuĩ tũregire na ngoro citũ. No gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgiria tũtungatĩre Ngai. Mwathani agocwo.
lessons iria tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩhokeku wa Ngai na gwathĩkĩra Ngai, the faithfulness and the obedience of God has a reward. Mwathani agocwo. Atĩ wĩhokeku na gwathĩkĩra Ngai nĩ kũrĩ na reward, nĩ kũrĩ na marĩhi. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na kĩheo. Na rĩmwe tũtiroraga ona irĩhi rĩrĩ atĩ na njĩra ona ya mbeca. Aca, Ngai atwĩkagĩra maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota gwĩkĩrwo nĩ mũndũ. Agatũruta hatĩka-inĩ, agatũhoneria andũ, agatũhoneria aciari, agatũhoneria ciana, agatũruta hatĩka-inĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ tu wa wĩhokeku wa Ngai. Wa kerĩ, rekei tũkarũgamaga na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Let us stand firm in our convictions. Atĩ we wĩtĩkĩtie ũũ nĩ ũru, we ũĩ ũũ nĩ ũru, gũtirĩ hĩndĩ ũru ũgatuĩka wega. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ hĩndĩ your faith ũgetĩkĩra ĩtuĩke compromised nĩgetha ũkenie mũndũ. Mwathani agocwo. Wagĩrĩirwo tu no gũkenia Ngai. Mwathani agocwo. Ya gatatũ nĩ seek God's wisdom. Tũhoe Ngai tu atũhe ũũgĩ o ta ũrĩa aheire Danieli. Atũhe ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ, atũhe ũũgĩ wa kũmenyaga maũndũ, atũhe ũũgĩ ũrĩa ũrĩtũtongoragia. Na rĩrĩa rĩothe twetĩkĩra gũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai, no tũrĩtuĩkaga andũ a kũhotana. The power of prayer and fasting. There is power in prayer and there is power in fasting. Ngai nĩ atũrutaga kũndũ kũnene rĩrĩa twehinga na akamomora magongona ma ngoma rĩrĩa twehinga na twahoya. Nĩ amamoraga na nĩ atũhotanagĩra. Mwathani agocwo. Nĩ atũrutaga hatĩka-inĩ rĩrĩa twetĩkĩra kwĩima nĩgetha tũmathe ũthiũ wa Ngai. Ewe ĩngĩ, we must be people of influence through integrity and character. Na haha nĩho tũgũaga kĩgeranio. Atĩ wĩiganĩrĩrĩku waku ũkinyĩte ha. What is your character? Character yaku nĩ ĩrĩkũ? Deep within you. Tondũ na ithuĩ tũngĩkĩaga kuona rĩ, ithe Ngai ndarakĩona. Mwathani agocwo. Na Ngai haha nĩwe mũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 mũno. Koguo tũngĩkorwo andũ mekũhota gũikara kũringana na ũrĩa Ngai arenda, nĩguo tũgũtuĩka andũ a kũrathimwo. Ngĩrĩkia, kwĩ mwandĩki ũmwe wandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, netagwo Abraham Lincoln. Andĩkire akiuga atĩrĩrĩ, na gũthoma na gĩthũngũ, character is like a tree and a reputation is like a shadow. The shadow is what we think of. Reputation is what we think of. But the tree is the real thing. Mwathani agocwo. A character is like a tree and a reputation is like a shadow. The shadow is what we think of it, but the tree is the real thing. Wona twetĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ Ngai, tũrĩũmbũkaga na tũtikanoga. Tũrĩũmbũkaga ta nderi, tũrĩthiaga na tũtikanoga, na thutha wa ũhoro tũrĩtuĩkaga ahotani. Wona twetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani. Na wona twerekereria harĩ we, gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũngĩtũnina hinya. Tondũ tũrĩthiaga o maru-inĩ, o ta Danieli na tũkamũkaĩra. Na agatwĩra ndarĩ ona. Na tũtirĩ tuona mũndũ kayagĩra Jehova, Ngai akaga kũmũcokeria.
Ngai witũ arotũrathima mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona tũkĩaragia twaragie twĩ thĩinĩ wa roho, twaragie tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru, atũteithie kwaria, atũteithie kũmenya nĩ kũ tũkwaria na no tũkwarĩria na tũkwaria na rĩrĩa Roho Mũtheru atwarĩria na atũtongoria maũndũ mothe marĩthiaga o wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwana rĩa Ithe na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai mahinda mothe, ndũcenjagia na mahinda, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia nĩ tondũ tũrĩ o andũ Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ya mwanya, na njĩra nene mũno. Ngai, nĩ tũgũgũthaitha ũtũteithie Mwathani na ũtũhe ũũgĩ o ta ũrĩa waheire ndungata yaku Danieli. Ngai, nĩ tũiguĩte maũndũ manene mekĩtwo nĩ ndungata ciaku iria Mwathani cikwĩhokete nama citegũthangania. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ithuĩ na ithuĩ tũtuĩke a gũkwĩhoka na gũkũmenya na kwenda makĩria, nĩgetha Ngai tũhote gũtwarana nawe Ngai, na nĩgetha Ngai tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na rĩrĩa rĩothe twagwĩta mũthamaki mwega nĩ ũrĩiguaga Jehova Ngai. May we find favor, dear Father, before you, O God. Mwathani ũrotuĩka wa gũtũreka twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai, nĩ tondũ tuona twetĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani, even here on earth, dear Father, no tũgwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ maitũ, no tũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa tũtindaga, na no tũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe tũrĩkinyithagia magũrũ maitũ, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩ hinya waku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwambararia, twagũthaitha ũtũtue atheru no tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Mahoya mothe na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani twamaneana na twamategana kũrĩ we Ngai, ũrotuĩka wa kũmaigua Ngai, no tuĩke wa kũmetĩkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. In that mood of prayer, angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku kũrĩ Kristo, ndũhingĩrĩirio Ngai. Arauga niĩ nĩ niĩ mũgate, niĩ nĩ niĩ muoyo wa gũtũũra tene na tene. Ũrerwo ringaringe mũrango na nĩ ũgũtuĩka wa kũhingũrĩrwo nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhingũraga Jehova. Thengio Ngai nĩ tondũ ona mehia maitũ mangĩkorwo me matune ta gakarakũ Ngai, ũtwĩrĩte no ũrĩtũtheragia na no ũrĩtuonaga Ngai. Tũrekere Mwathani, angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku kwĩ Kristo, ndũkae kũrocoka na thutha, ũka nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya kũrathimwo nĩ we Ngai, ona tũkĩanjĩrĩria wiki ĩno mũthamaki, twahoya gwĩtĩkĩrĩka na gũtwarana nawe Mwathani, twahoya tha ciaku Ngai citwarane na ithuĩ, ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ Ngai, arĩa me hakuhĩ na arĩa me kũnene Mwathani, twahoya Ngai ũmatongoragie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mũrathimwo na mũgĩe na wiki njega. Thengio mũno Elda gũtũtongoria. Ihinda rĩu rĩngĩ tũkũrora mũhothi na gĩcunjĩ kĩa 10 na tũgũtongorio nĩ Elda Njoroge. Haleluya. Mwathani agocwo. Mko? Haya. Nataka wale tuko na tai. Hali hata una gĩcunjĩ gĩa 10, please. Tukuje tufanye vile tumezoea kufanya. Tafadhali karibieni wale tumetoa kwa mtandao. Karibuni. Harakishe tuweze kujikabidhi kwa Mungu. Tukipiga magoti tutasimama ndio tuweze kushiriki pamoja
wega Ngai mũtũra muoyo we mwene ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku ũkĩũmba igũrũ na thĩ na ithuĩ ũgĩtũhe thĩ ĩno ĩtuĩke gĩikaro gitũ ũgĩcoka ũgĩtwetha iria tũrĩte ũgĩtũrehe hakuhĩ nawe kũgerera Jesũ Kristo. Ithuĩ nĩ ũtũrutĩte gũkũgocaga na gũkũinamĩrĩra na gũgũtungata nĩ tondũ tũrathimaga tũimagara na tũkĩhũndũka. Rĩu ndungata ciaku hamwe na arĩa angĩ othe me kũrĩa marĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩo tũraneana mbere yaku. Ti-itherũ Ngai kwĩhokeka nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. O ũguo ndungata yaku yamenyire kiugo gĩaku atĩ kiugo gĩaku nĩ ũkĩrũmagĩrĩra ũgatũma kĩrute wĩra. Nĩkĩo Danieli na acio angĩ nĩ marĩ na mweke wa kũrũgama na kiugo gĩaku, nawe ũkĩonania atĩ ti-itherũ nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku na ũkahingia ũrĩa ũkwenda, ũgĩtũma mathakare, ũgĩtũma mohĩge. Ti-itherũ matiekire ũrĩa andũ athĩ mekaga, mekire ũrĩa ũngĩagũkenirie. Na nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani ũgĩtũma matĩĩke. Ona waya me haha na ithuĩ nĩ tũtĩĩkaga twaikara ta kwenda gwaku, twathĩkĩra kiugo gĩaku. Tũteithie Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyiherwo tũmenye atĩ twathĩkĩte tũkũhana o mũtumia ũcio warugire kamũgate akĩne ndungata yaku na agĩtuĩka wa gũikara na irio matukũ maingĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo. Ngai witũ tũrathime, marathimĩra kĩrĩa gĩatigara nĩgetha kĩmatware matukũ maingĩ, nĩ tondũ tũrahoya na wĩtĩkio rĩthĩ Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahota gwĩtĩkia. Amen. Mashemanzi, karibu tufanye haraka kuchukua sadaka. Haha tũrĩtiho tũthiaga, haha tũrĩtiho ithe twambĩtie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Haha tũrĩtiho tũthiaga, haha tũrĩtiho ithe twambĩtie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Mũingĩru wona maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Tuendelee kushukuru Mungu. Ona rĩu Baba tũrĩkungania iheo cia mĩhothi na ngatho ona magetha marĩa ũhete andũ aku. Ti-itherũ Mwathani ithuĩ tũrĩ ahũthũ mũno, twĩhokaga ũtaana waku, ũmenyereri waku
kiumagara nĩguo thiaga ũrĩ itu ũthĩrĩtheri witũ wa makinya maitũ. Na rĩu tũrahoya kiumia gĩkĩ tũrathiĩ Ngai atĩ nĩguo gũtwarana na hamwe na ithuĩ. Ũtũme Mwathani tũtigakore marima marĩa menje mbere itũ tũkamona, tũkamagarara, tũkamethema. Ũtũgitĩre kwĩ nduma, ũtũgitĩre kũrĩa guothe kwĩka ũgwati. Mawĩra maitũ Ngai, mĩgũnda itũ, biacara citũ Mwathani ũreke ituĩke igĩe na umithio. Nacio ciana citũ na bamĩrĩ citũ irathimo nĩwe Ngai. Iheo ici tũracineana wĩra-inĩ waku, nĩtũĩ wĩra waku nĩ mũnene ma. Na nĩ ũhũthagĩra indo ici, imwe ciacio ciumĩte o mawĩra-inĩ macio Ngai twagweta. Reke ituĩke cia kũhũthĩka wega, ituĩke cia kũramatwo wega, naguo wĩra waku Ngai ũthereme. Kiugo gĩaku gĩtambe, andũ aku magacĩre. Tũrahoya tũĩ nĩ waigua Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, owe Mwathani twĩtĩkia. Na rĩu reke tũrĩkie na kĩrathimo. Na rĩu wega na Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendano waku Ngai, ona we ngwatanĩra Roho Mũtheru na wĩikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe tene na tene. Thank you kanitha kuthikĩrĩria. Thimũthĩria arathime ĩtiguo. Thank you Elda na andũ othe. Na rĩu reke tũmakaribishe andũ a praise and worship team matũhe rwĩmbo. Thank you, mũrathimwo. Nasikia kutoa na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.